agacaja niwe kihinga nda gwitu ngwiciria hatiri ungi acio ange ni meguthiete turi aingi no acio ange ni mekoretwo mainuka mutumia wake mutumia wa Sami na kana gau kanini metoro atugire tutigo mure haha ni undu ni aragieka muno no gavana utana inuka ni mukoire ni mutumia ucio riu ithu tuhiana uguo twambe tugicokia ngatho muno gavana ni gwitikira guka itura ri ritu na gwitikira guka mucii witu gutumiriria oguo oro ucio raiguire niguo kurathire na ona twakihurirwo thimu na ithuĩ twamakire muno tondu ndahurirwo thimu ni anake aria mathiĩte wĩra nake magĩkĩnjĩra mamũtiga igegania ndaguthuka ho na niĩ ngĩkora riboti yahiana oro ũguo ngĩteng'era borithi ngĩandĩkithia marũa nigetha ngĩhote gũ-transfer mwĩrĩ na nĩ twagĩkire ũguo na nĩ twa transfer ire mwĩrĩ tũgĩtwara harĩa Montezuma Keno koguo mwĩrĩ wĩ kũu na nĩ maigĩte wega na nĩ tũraririe nao na nĩ tũgakorwo na postmortem rũciũ thaa 4:30 hena ndagĩtarĩ tũraririe nake pathologist ũretwo Dr. Michieka nĩwe ũkoragwo kũu na kĩrĩa nĩ mageka postmortem ĩyo rũciũ na family nĩ ka representwo mutumia wa Sami na brother ciake igĩrĩ nĩ magakorwo ho postmortem ĩgĩka na ũhoro ũcio nĩ ngũkoretwo ndahe Jane nigetha agũkinyĩrie wegega gũkũ gavana nĩ itura rĩega rĩrĩa Nyamathũmbĩ kũrĩ andũ ahoreri na wira wa ma ona MCA witũ nĩ ekwarĩtie haha na akaiga barabara ĩno kuma harĩa Rami-inĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo ndĩrĩ ona karagita kũratũra kwĩragwo karagita gatingĩiganĩra haha mũbutĩti ũyũ na ndahenania MCA uge ndahenania kweragwo gatingĩiganĩra na rĩrĩa ona mahiga marehirwo na maramu nĩ kwerĩtwo ona rori citingĩoneka wa kũgarũrũkĩra no mahiga nĩ maitirwo nginyagio harĩa kĩanda na nĩ tũgũcokia ngatho mũno tondũ rĩu ona nĩ tũhotaga kumĩra kwĩna mbura na andũ ona arĩa mararĩma tondũ hena mĩgũnda ĩngĩ ĩkinyĩte na haha kĩanda nĩ mahotaga gũtwara indo ciao na makahota kumĩra tondũ kũrĩ ona mĩciĩ na gũkĩanda ũndũ wa kerĩ gavana tũrĩ wakenu ithuĩ gũkũ twĩna thitima cia solar gavana ta ũcio wamũrĩka haha gũkũ mũciĩ ũyũ kwĩna ũtheri ũrĩa wa mũico ũkinyĩte harĩa kĩanda na nĩ ũhotaga kũmũrĩka o hau gacunjĩ ke hau no gavana ũngĩtuonera ũmwe tondũ hena mĩciĩ ta ĩrĩ hau kĩanda tũngĩona ũmwe ũkinya harĩa mũico ngwĩciria MCA witũ nĩ aramenya ũguo nĩ tũrakoretwo twarĩtie nake ũguo tũngĩona ũngĩ ũmwe ũtũkinyĩrio hau no tũigue tũkenete ũndũ ũcio ũngĩ ndirĩ mũteti gavana no kũhutiria maũndũ igũrũ no ona twĩna twana haha okay rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ mathiaga makaritũha mũndũ akaremwo nĩ gũtwarithia na mbere
no maundu-inĩ mothe tugaga Ngai mbere. Gavana hau my brother akinyia haha hena ciana ciuma haha na no aciona ciana icio entirely iradependa na Sami. Nyina wa Sami ona Gacau enako arahetwo nĩ Sami. Gavana no tũkwĩhoe mũno gũtikanagia mũthenya ona ũmwe ciana kana nyina wa Sami magakira mauge atĩ to Sami ndarĩ ho nĩkĩo marare thĩna ũyũ. Koguo no tũkwĩhoya na njĩra nene wĩcirie mũciĩ wa Mĩrĩ na maũndũ mau no maritũ no Ngai akĩrĩ o mbere. Thank you, tũtikwaria mũno. God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na akoragwo arĩ mwega mahinda me mothe, ona kũhana oro ũguo no mwega. Na governor witũ wa Kiambu mwanake ũcio witũ tũtigĩte no no ũrĩa hutĩtie ngoro cia mamawe. Na ũngĩona mũndũ kĩwango kĩa mũthuri ta ũcio agĩcaya nĩ kũmenya atĩ kũrĩ kaũndũ arahutĩtie ngoro cia andũ aho, nĩkĩo andũ aitũ othe marathĩnĩka. Nĩ tondũ wa wagĩrĩru kũhoya tũthiĩ na mbere na Your Excellency, tondũ tũnyitĩtwo ũgeni, nĩ ngwenda gũkũmenyithania na andũ aigana ũna me gũkũ. Nĩ kũrĩ na andũ wa Matangi Foundation na nĩ mekũrũgamĩtio haha hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ ngũmahoya marũgame tafadhali. Andũ arĩa mũrĩ wa Matangi Foundation tafadhali mũrũgame. Andũ acio Your Excellency maumĩte kona ciothe nĩ mekũrũgamithĩtio. Tũkuonete andũ kuma o kũrĩa Limuru, ndiũĩ kana hihi andũ Arari nĩ makinyĩte kuma kũrĩ sub county kana municipalities citũ ciothe. Andũ acio me gũkũ Your Excellency, mokĩte nĩ tondũ wa kwenda family ĩno na kwenda Sami, na Sami ndararĩ mĩhaka. Sami araneaga mũndũ ngoro yake yothe. Sami ndarĩ kĩndũ aretigagĩria macemania na mũndũ, na nĩkĩo kuona andũ aitũ magĩthĩnĩka ũguo. Ikarai thĩ tu endwa akwa. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ twĩna gũkũ Your Excellency makoretwo makĩruta wĩra na Sami na nĩ manyitĩrĩire mũciĩ ũyũ kuma rĩrĩa ũndũ ũyũ wekĩkire. Sami ahurũka mũthenya ũrĩa ahurũkire, kũrĩ andũ mahiũhire mũno megwĩtwo CROs na magĩteithia family na andũ arĩa angĩ marĩ hau hakuhĩ. Na no wega kuga Madam Jane okorwe gũkũ acokerio ngatho cia mwanya tondũ arutire wĩra na njĩra njega na gĩka ta ũrĩa kwagĩrĩire. CROs arĩa mwĩ gũkũ nĩ ngũmũria na gĩtĩo mũrũgame tu tafadhali. Liaisons officers tafadhali. Your Excellency, andũ acio mahurunjũkĩte gũkũ amwe no acio mekũrutaga wĩra haha na nĩ matũteithĩrĩirie mũno kuma rĩrĩa Sami ahurũkire, na nĩ tũkenete mũno mũno nĩ inyuĩ, na kũrĩ na mũbango atĩ marĩtindaga gũkũ nĩgetha wĩra ũyũ ũkĩrĩkĩrĩre wega. Nĩ tũrĩ na andũ angĩ twĩnao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, andũ a magegania no maumĩte o kona cia kaunti ĩno itũ ya Kiambu. Admins arĩa twĩnao gũkũ tafadhalini, nĩ nguonete yes Rogamai, Nefat, Khalifa, Jose, na wandu acio nĩ mokĩte nĩgetha momĩrĩrie family ĩno, na nĩ gũgũthiĩ gũgĩũkaga angĩ nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. Nĩ tũrĩ na our municipal managers ũrĩa wĩ gũkũ Gatũndũ Northern South, Madam Ruth na Madam Joan. Nĩ ngũmũria tu na gĩtĩo mũngĩtĩkĩra mũrũgame. Acio nao nĩ arata mũno a Sami, na rĩrĩa kwahanĩkire Madam Ruth arĩ na wĩra mũritũ mũno kũbanga tũmaũndũ tũtiganĩte na kuona atĩ Sami mũndũ ũrĩa warĩ hakuhĩ nĩ ahonokia muoyo. Mona Sami tarĩ gũkoma komete, macũthagĩrĩria na kũrĩ andũ mamumire thutha marore kana nĩ egũkĩra. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania nĩ atĩ nĩ atũtigĩte. Rĩu nĩ ngũhoya mũikare thĩ tu na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũka gũtũrora na gũtũmĩrĩria handũ-inĩ ha family, mũigue nĩ mũcokeirio ngatho.
nĩ kũrĩ andũ maratũraga na Sami metaga timu wa Matangi, na kiumia rĩu kĩrĩa kĩhetũku Sami kũrĩa athomete tondũ nĩ athiĩte na andũ acio na makiugĩra andũ arĩa makorire kũu ũhoro nao megũkũ. Nĩ ngũmũhoya mũrũgame andũ arĩa mwĩtaga timu wa Matangi. Timu wa Matangi, Your Excellency, andũ acio kũrĩ ngwatanĩro yombirwo nĩ Sami na ĩraingĩrĩte andũ nĩ warĩ kuona magĩũka magakinya andũ 20 na Sami kanitha ũrĩa athomete wĩ kũrĩa Mũrĩmo. Nĩ niĩ morotete rĩrĩa twathiũrũrũka tondũ na niĩ ndĩ ũmwe wao, ngakĩgwetaga tũmaũndũ tũrĩa ngavana wĩkĩte na mawega maku na tũgacoka tũkaheana iheo ciaku. No mũthenya ũcio Sami nĩwe waririe, nĩ waheanire kĩheo gĩaku na akĩheana kĩheo kĩa andũ aya, na nĩ andũ a goro, nĩ andũ ega. Ikarai thĩ onakorwo Your Excellency ĩngĩ nĩgetha njĩte Mheshimiwa Mwangi wa Mĩbira, nĩ twakoretwo twerana twaikara thĩ kiumia kĩrorete kĩa mweri 26 tũthome handũ hegwĩtwo kanitha wa Catholic wa Kawĩra, na moderator wa kanitha ũcio gũkũ, na rĩmwe nĩ tũraikara tũkorania nĩ tatĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ we nĩ watũcagũrĩire na ũgĩtũnengera njamba ĩrĩa ya bata mũno, ũratũcokanagĩrĩria na nĩ mũndũ ũtangĩkũnogia mũngĩtindania nake. Na hĩndĩ ĩyo Your Excellency yakinya, no tũkũhoe tondũ no tũgathiĩ na kũhana atĩa, aitha nĩ ũgatũrekeria mũndũ ũmwe nĩgetha tũtware kanitha ũcio witũ wa Kawĩra. Na njĩra nguĩ na gĩtĩo kĩnene rĩu ndũgamie MCA wa itũra rĩrĩ Mwangi wa Mĩbira, ona